na thina wa meciria na muthe wa ira ni arakoretwo arigitwo. Ni aikari a itura ria Kianyambo gicugo kaunti-ini ya Kirinyaga maiyuritwo ni kiana kimako kurumirira mutino wa mwaki uratuthukire mathaa-ini ma utuku na gutiga mundu umwe akuite. Kuringana na mamawe Johnston Nyaga, mwanake Cliff Macharia uria ni murutwo kirathi-ini gia form 3 thukuru-ini wa sekondari wa Kavotiri araheire na gutuika muhuru atagikurikana. Ona tona akiruta to mathina twa gwikara akiumanga tona ndindite ngirirana nake akaumanga mucokia ndirete ithe aroka tona ke maici sarari kirarari urumwe ngurubu ici cia mathiaga riu ndakirirana nake ithe arokia ndiramunengera na kirambia gutwarana kurirana nake twakinya uro wa kuthitoro riu tondu tuna turakimenya ithe arogo riu no guturakithire turakoma twakora mundu ni mwana ni muthiu na ni turegwe tumakite muno. Mathaa-ini ma utuku niguo mwaki ututhukire nyumba-ini no ya rumu igiri uria marekwa ucungirio ni thina wa thitima. My brother na arokire turekara nake gwakinya mathaa ma hwaini aramubingira nyumba utuku ndiramenya ni thaa cigana nirio mwaki utumukire na wa mubebia na no nyende kwa postmortem arakoretwe murwaru murimu wa meciria na gatwarwa thibitari riu ithe no kara mucuthagiriria kimubaga ndawa yaba ndetara ni ndegwa mwanake na arebebirie no ndiregwa ati arari kwambia kuthuka kiongo no kuthoma gwake ndiregwa na arathomagira na guku Embu. No mutumia uyu aturite mundu ta murata wakwa ni turatethania kiwira guku mugunda riu December no yonde ndi mandakinya guku riu twegwa ni kubire mundu riu nike turokire. Kuringana family no Macharia akoretwo na thina wa meciria na muthe wa ira arakoretwo amukira urigiti. Niona ndinagwa mwaki ugiko ona ndinamenya ni ata kaha my brother kunyita kanjira mwana na birire nyumba riu na njikingira ndevo twakithi borithi na twamenye borithi cia mbiri na cioka riu ni mwana turendete ni mwana urari form 3 athia form 4 iturauga tuna kieba muno no ni njokire ndakora ni nyumba irabire utuku na bena mwana ki arabirire ku mwana ki arari wa thukuru koguo ni borithi ni macokire metomoka no ngigeri thaa ici gutino nduthiete na mbere tondu matikuite mwiri nyumba tukura twika nyumba ni yaragwatire utuku na mwanake ucu arari murwaru na aracokire arabirira ku koguo tutimenyete biu makiria mabau. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ya Kianyambo gicugo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na riboti ikiri na kieha muno makiria kuma kaunti ya Kirinyaga na riu reke ngohe ciĩgiĩ President William Ruto niranĩire gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwagacĩra akiuga nĩ rwa mũthingi ũrĩa mũnene wa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Akĩaria thutha wa kũgĩa na mũcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ mũtongoretio nĩ Minister Julius Ogamba, President augĩte thirikari nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire rũhonge rũrũ ta mbeca cia mathukuru. Reke tũthikĩrĩrie. Education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. It is the reason why we have increased the budget of education from 500 billion to 702 billion this year. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired
by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya by June this year, because education is important. Capitation has been 17,000 on average for the last 5 years per child. But from this year, we're going to move it from 17,000 to 22,000 per child per year. Na watongoria kiama-inĩ kia UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nimeranĩire kwĩhanda harĩ kwendia muoroto wa kĩama gĩkĩ makiuga nĩ kĩhandĩte wega. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ, Gĩcimo Gĩthĩnji wa Gĩcũgũ na Gacoki Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ. Ambunge aya nĩ mokĩrire aruna arĩa maugĩte marahĩngĩca mũingĩ kwehera thirikari-inĩ, makiuga nĩ megũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa memba kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano gĩa kiumia gĩkĩ hamwe na gwĩkĩra mũthingi wa ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki agĩtongoria mũcemanio ũyũ augĩte marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gũtũra kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa mathondekire nakĩo thirikari. Mũndũ ndathiaga kĩthurano-inĩ nigetha athi opposition, athiaga kĩthurano-inĩ nigetha athi thirikari-inĩ, athondeke thirikari-inĩ. Nĩ ũma tuthiaga kĩthurano-inĩ tuingĩre thirikari, na nĩ ngwĩtĩkania na andũ amwe acu maruga vinya witũ, ũrũmwe witũ, kura citũ nĩ njega, no ti cia gũtũtwara kĩthaka, nĩ cia gũtũtwara kũrĩa thirikari ndũĩ. Kariuki agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwehera thirikari-inĩ o rĩrĩa kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No menye tũikara tũtanyitanĩire wega nĩguo gũgũthũka. Tũikare tũnyitanĩire wega na tũtigetĩkĩre gũikũrũkia level ya ũtongoria wa gũkũ gwitũ Mount Kenya. Level ya ũtongoria witũ ya Mount Kenya ikare kũ? Kũrĩa igũrũ. Ũrĩa Mwai wa Kĩbakĩ atũigire level ya igũrũ, atarĩ na irumia na atarĩ na gũcambania, no economy aragia ũhoro wayo na maũndũ ma development. Mwai wa Kĩbakĩ mũtiguaga agĩnyũrũria mũndũ kana gũcambia kana kũhũra atumia. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ akiuga matikwĩitha makĩria kĩama gĩkĩ kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo ũrĩa augĩte mehandĩte thũ wa President William Ruto. Tugĩte tũtikũreka Kirinyaga kĩvĩtithio nĩ anybody over my dead body, over his dead body. Gũtĩvĩndĩ niĩ nguona mũtwarĩtwo irima atĩ na njikare vau nĩketha ngathurwo. Nĩ mũkwenda njeterere mũtwarwo irima? Tanjĩrai atĩrĩrĩ, twĩkaga siasa nĩkĩ? Twĩkaga siasa nĩketha tũform thirikari kana nĩketha tũkorwo tũ thirikari-inĩ? Mũkwenda opposition kana mũkwenda tũform thirikari? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga ithurano cia kĩama gĩkĩ kiumia gĩkĩ igakorire cia ũma na waragania, gũkũ akĩũria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kwĩyumĩria kũnyita itemi. Gũtigakorwo na maũndũ maingĩ ma ũtinda mũkiuga atĩ nĩ kuganĩrĩria, tũgakorwo tũrekereirie nĩ ũndũ andũ aitũ tũtingĩenda magayanio nĩ ateti, nĩ ũndũ andũ othe nĩ aitũ, na gũtirĩ andũ a mũteti Gĩtarĩ na mũteti A, mũteti B, mũteti C, andũ acio othe nĩ andũ aitũ rwothe. Koguo no njuge tũtikagayania andũ aitũ nĩ ũndũ kĩama nĩ gitũ na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama gitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie. Ndereti ĩgiĩ ũhoyani wa mathukuru ma senior secondary no ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atongoria makiuga arutwo magĩrĩire gũthomera ona mathukuru marĩa marĩ kũraya na kwao. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũngũ, mũmbunge Gĩthĩnji Gĩcimo augĩte arutwo matiagĩrĩire kũgayũkanio na mũthingi wa ũkabira hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkĩte igeranio ciao. For
information. Ndereti ĩgiĩ arutwo kuoywo mathukuru-inĩ marĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani, atongoria amwe magĩũkĩrĩra mĩario ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũgayũkania arutwo na mũthingi wa ũkabira. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩchimũ augĩte arutwo magĩrĩire kuoywo mathukuru-inĩ ma senior school kũringana na ũrĩa mahĩtũkĩte na mathomo marĩa macagũrĩte. Tũkĩte togu mũrona nĩ ũndũ wa development ya renovation na cukuru ĩno ĩrinovatĩtwe tondũ ĩrarĩ cukuru thũku mũno, ciana irathomagĩra kũndũ irauragĩrwa, na nĩ tũratuire itua ta NGCDF ndĩmatongoretie atĩ gũkũ gwĩkwo renovation, irathi ciothe nĩ renovated, igekĩrwa mabati merũ ma box tile nĩ mũrona, igekĩrwa tiles na nginya mĩrango ya cuma na ndirica ikaripewa. Koguo nĩ mũrona nĩ kũndũ gũthaka, rĩu ciana ona ndĩraigua iruma nginya private school igoka gũkũ tondũ gũkũ nĩ kũrathakarire nginya makĩria rĩngĩ kũrĩa ciana imwe irathomagĩra. Ndĩrarĩ njega mbere, madarasa yalikuwa na mashimo sana kũu thĩ, marima acio mothe nĩ mathikĩtwo nĩ gwĩkĩra tiles, mabati maraitaga maĩ nĩ macenjetio mothe magekĩrwo mabati merũ, the box kind of iron sheets, thingo igathondekwa na watoto ciana nĩ ikenete nĩ gũkorwo mekarĩte thukuru theru, na nĩ tũretĩkia gũkorwo thukuru ĩcenjetie ona kĩmathomo ciana no igwĩka wega. Gĩchimũ arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũngũ iria ikoretwo igĩthondekwo na kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo kũhe arutwo aya kũndũ kwega gwa gũthomera. The first boy in Kijisea and 64 out of a possible 72, and that's a good mark in a public school. So tunaona ciana nĩ igwĩka wega makĩria, nĩ ikenete na tumepokea ciana nyingi kuma schools, even private schools, good private schools in Kirinyaga, ni ũndũ wa biseno marona na makivituka. Hata kutoka kwa barabara ukiwa mbali kule kwa rami unaona haya mabati yanavutia. So shule imekuwa nzuri na tunatarajia matokeo mema ya watoto. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ arutani na aciari arĩa maugĩte hau kabere arutwo maratangĩkaga kumana na kwaga irathi njega, no rĩu tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria. Thukuru ĩrĩa twĩ nayo status ya academy schools, na ona nĩ tũmĩte ciana rĩu ciambĩrĩrie rĩu kuma mathukuru marĩa mangĩ igĩũkaga gũkũ, na especially arĩa marathama mũno makiuma mathukuru marĩa mangĩ nĩ mathukuru arĩa mararĩ ma academy gũkũ, ciana nĩ ciũkĩte gũkũ nyingĩ mũno. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tũrĩ o gĩthomo-inĩ, aciari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra thukuru ciothe cia mũthingi nĩ ciagĩa na irathi cia arutwo a JSS nĩguo kũnyihia thabarĩ ĩrĩa arutwo a irathi ici marathiĩ. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio kũrũmĩrĩra mathĩna maingĩ marĩa arutwo maragerera kuona thukuru imwe itirĩ na irathi njiganu. Makĩaria thukuru-inĩ wa Gacogi mwena wa Kagima kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa kũrugũria irathi iria ciakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, anyiti itemi aya maugĩte arutwo aingĩ a JSS nĩ maracemania na mathĩna maingĩ mathomo-inĩ mao. Hĩndĩ o ĩyo nĩ morĩtie thirikari kuongerera kahinda ga kuoya ciana cia grade 10, makiuga atĩ arutwo aingĩ matirĩ maramenya wega thukuru iria megũthiĩ. Kuna shule fulani zenye hazina hiyo JSS, hazina junior school, na ukiangalia mambo ya security, mtoto kutoka Bali, kutoka kwenye yako kwenda mahali hakuna shule, distance insecurity iko. So tunaomba serikali sana sana Ministry of Education walete kila shule ikuwe na junior school. Hiyo ni ombi tunaomba sisi kama wazazi, ndio watoto wetu waweze kufika mashule wakiwa secure. Kagema ndĩna thukuru ithatũ nĩ ciahĩtũkirio tene mũno na ikĩheo opportunity thukuru ta Gĩthima, thukuru ta Ngoro na thukuru ta Gĩkũi. Thukuru icio nĩ ciahĩtũkirio tene mũno
onoko ne ngoretwo ndi in communication na CS wa githomo na ngacokia ngatho muno ni ukone turaraniria tondu uhoro wa ciana guthia guthomera kundu kuraihu ni kurarituha but NGCDF ni tutigirire facility iria ciothe irabatarikana ni cieko ni no nyende kumuhoya ekirire muno uhoro ucio wa gutigira thukuru icio ni ciatuika cia kuhitukio status ya JSS to ni iratuma ciana ikuru igithi kuraihu muno ni twana tunini wa keri uhoro wa placement. Uhoro wa placement no nyende kuga ni teething problem ya CBC but uhoro wa kuhinga no nyende kuga matikahinge permanently tondu ciana nyingi taru iria tuthomithagia ni tuhea ciana opportunity cia guthomera thukuru iria cie hakuhi ko ni urakora mwana ni apresi wathie ndi githii kana kuria kungi no mwana ucio erede guthomera ha kihoya erede guthomera haria wa Njerere erede guthomera thukuru iria hakuhi nake koguo mahingurire nyamu iyo ikorwo matikuhinga permanently nigetha mwana uria wititwo kuraihu na ni arenda guthomera thukuru iria hakuhi nake tukorwo na opportunity ya kumacokia thiini wa day school tondu ndi undu wa economics uria hana ciana citu no nginya tungi cia encourage uhoro wa guthomera day school to boarding school to sustain is very expensive for our parents. Tafarira ya makiria ma milioni 800 ya gutambia mai mwena wa Bere South ni itanyitwo kunina nyota wa mai na gahiha gatagati ka nyamu na aikari mwena ucio. Tafarira ino igukorwo ikiguna makiria ma aikari 80,000 kuma matura matiganite ma gicigo kiu. Hamwe na uguo aikari ni moretie thirikari itigire tafarira ino ni yarika ihinda-ini ria riagiriire. Na riboti yo ndiramenyithio no iraharirio rurenda tucoke guku kaunti ya Nairobi nyagia kiharo kia Uhuru Park kuria magana ma arutwo kuma kaunti ya Nairobi matanyitwo kwamukira scholarship cia mathomo kuma kuri wabici ya Governor Johnson Sakaja niguo kumahotithia guthie na mbere na mathomo matekuingatwo thukuru-ini. Oriri ni athiete na mbere kana mihango ino irathi na mbere kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi na rurenda tuthie mwena ucio.